njira njigwe kenge kwira uigue maritwa ni Joshua wa Muturi gacokia ngatho niwe mwiroreri guka mathaa maya tukehoka ni watindia wega ni watindia thayo riu ni mahinda mangi mega twacokereria haha twirane uria gwatinda muthenya wa umuthi. Ino niyo getwo njira njigwe special. Ino ni special. Riu ri we high school ni kwari andu aria mokaga motivation speaking na maboaga muno. Thank you. Riu tukambia na rogano riu mundu gwitwo Charlie Ruto ni atuikite motivation speaker anga no andu aria advice anga ona afatie kwambirira na Kasongo at you don't need a title or a position to lead. You need purpose and passion. Your advice anafaa kupelekea dadi apelekea babake ni atorire mzito tweherera hau mwana kukero atia ona oguo ri President Ruto ni atafanirie mucemanio wa atongoria makanitha umuthi ni kuba kumana bahasha kumana bahasha handu ni kuronekana ni metirwo thingira wa iregi yani kuria State House ni metirwo umuthi matongoretio ni who Mr. Mark Kariuki Bishop. Yes nikio ngona haria gitrend anyway ndikio kiria merirwo ona ta merirwo atia cio makumuona bahasha ku na ndocio ni mathukagia nginya bururi moke matwire roho araugire yes mathuthio kwaririo nako matuhingicio ringi by the way ndona ni kwambiriria movement kuria mwena wa X ya ageithio ngeithi salam kidogo uria pastor bishop tondu ni areka uria ni ahitirie thaici akakwihucisha na Kasongo ukorwo mwena uri the wrong side the wrong side na turona andu ni marathi the wrong side muno mwena ungi naguo ni ndeto ciake haha cia MCJ says MCSK asked him to pay 200,000 as a requirement to host their show, threatening legal consequences if he failed to comply. Wow. Show ya bagia ya 40 plus and minus. Minus plus 40. Minus plus 40. Airu arihe ngiri magana maumeri nigetha ambiririe show. Ugakirora ukona hatikire ona ihoto nake arakiugire yo thome uria andikite I will not pay. Let them come and arrest me. Yes. Let me tell you my guys. Nona kugera MCJ. You will build that guy like lack of importance. Yes. Why can't you go na kore ga South kwao. Ni agwire. Mao kama muiketie mbere. Mao kama muigite mbere ta muhuko wa shati. Kagithaka. Mwana waku? Oronge ega undu kagwetirwo kuga atiriri. Anybody opposing vaccination of cattle is stupid. No guess no ugire ogo. Na utire mundu ungi ni Mr. Kasongo amenyugire ati mundu ura oppose mundu athara mukigu muno ni mundu mukegwira nona mundu muthuri ura kegwira kuri kaundu kuri ka sequence acokete guthondeka hindu ciothe angigeka handshake ni okaya na kiburi kau ona niguo gathomete kanyamu kau handu haha okay mundu gwitokaga ya kwandikite riri immediately he had a handshake with Raila. Some arrogance kicked in and that is why he speak like that. When you ask about corruption you say we are possessed. Kwani tunachongoana na president? I know right. Kogo kaga handshake ni agurukaga rimwe riu ni ruona kati gatanyita aganita hindi no rikana hindi ya Gen Z movement hindi yo kiria githoma na gitana criminals ni akoragwo na agakoragwo na riri itawa ni agakoragwo bipolar tago bipolar utaririe bipolar disorder mwiroreri bipolar ni mundu uri rimwe arakaraga rimwe ageka kiundu yona andu aria magurukaga rimwe mageka kiundu ogwe bipolar haya ni mwana wako naguo kaundu karia kagidona ni ati there is a petition that has been filed seeking to halt the government from using public funds to campaign for Raila Odinga's bid for the AUC chairman seat citing claims of constitutional violation. Wow. Kakwambia ya tumeka cia thirikari gutirarigagwo no thirikari ina mbeca nyingi Raila arekirwo kiroko cia gucokeria andũ arĩa matakĩtwo toko nicio ici eguthiete nacio umuthi no amenya ni akimitire Raila umuthi ni amitire the Chad president etagwo Mahamat Idris Deby Injamane na campaign ni yake toko bisho nicio iratumika kantire ko icio ni katuge atirere na twara gutire mbeca ona twara ni World Bank to ikare according to our means to live by our means
tukiuga tutikiwe makeria kohota gukorwo gukiri mbeca iria ingikagwo ria no mundu ucio ti mugoroki agithie igoti-ini guthie kurugamia maundu mau makiria niguo ma mbeca icio kurutwo yes koguo na gitumi kiiganu no gore wakiro mwana wakwa ni ndiraigua ningi arimi akuria mwena wa Nyakio Kinangofu mena kiriro kinene mboga ciao ni igumirwo ni murimo wa miri na ngadi no ho ciho iraciria riu irabuthira migunda o mena thina muno na niguo horo wandikirwo muthi mena thina muingi muno ndo akuria mwena wa Kinangofu niwe mundu kuma Kinangofu aingĩ muno aingĩ no ndingĩmagweta Kinangofu Nyandarua tucia Nyandarua matiendaga kũgweta no by the way Nyandarua nĩyo rutĩte andũ arĩa ingĩmeta most successful kwanza rũgongo rũrũ rwa Mount Kenya Kĩrĩma reke njuge Kĩrĩma Baby Top Bishop JJ Samido Jessica Tutura na Itekei very nice andũ aingĩ kuna maumĩte kũu ndio nĩkĩ matenda rĩtwa rĩu ndikana nĩ ũndũ wa mawaru Harmonize nake nĩ akĩrutire to vow nĩ kuga atĩa ngwĩhĩta nĩ ahĩtire Harmonize has vowed to beat up any musician who dares to cause drama at his event. Wow. Arowe nikio eta Simba. Ni Tembo. Ni Tembo. Ni Harmonize. Jeshi. Nĩagona difference nĩma oti Diamond ni Tembo. Rĩu no nĩ athia kajimu nĩguo ukaga. Nĩ athia nako. Mũndũ ũkĩrĩa kitenĩrĩrĩ. Rĩu nĩ ariganĩire. Baba ithuĩ no arikana mũndũ tocio no aramwĩta Simba. Ona ndũgũ ndamwĩta Simba. Rĩu no nginya ngeretha relevance na gĩthemba kĩu. Tũgathiĩ kuo tuone ũrĩa angĩka. Now. Hena kaũndũ kangĩ. He gĩkundi kĩho gĩtagwo KHRC. Acio marũagĩra human rights. Na nĩ maraugire borithi nĩ marahĩtirie mũno ira nĩ ku disrupt the femicide demonstration ĩrĩa against anti-femicide protesters arĩa mararĩra Nairobi maramaikĩria tear gas na mararĩ peaceful maramahũra na koguo aya nĩ meumĩririo mũthĩ mauga nĩ marahĩtirie mũno na matiagĩrĩirwo nĩ kũhutia mũndũ o wothe agĩũka gwĩka peaceful demonstration matiagĩrĩirwo na hanini rĩu rĩ ĩno nĩ special no gĩretwo special niĩ njokererie na ũhoro ũngĩ imagine headquarter thikũ ici nĩ icenjetio headquarter rĩu ile Ishaweri Katũndũ you can imagine Mark Dillon the new in charge affair at the US embassy in Kenya and UK High Commissioner to Kenya oramwĩtire Neil Wigan each paid a courtesy call of His Excellency President retired Uhuru Kenyatta at Katũndũ residence. Tuikite headquarter nĩ racenjirie. Andũ headquarter iracenjirie. Kamwa gĩthaka. Rĩu rĩ. Anyway, tukĩrĩkia kĩndũ kĩngĩ tũgakorwo tukĩarĩrĩria rũcinĩ ndaigua bara ya Karura ĩno ya Limuru Road marenda gũtinia mũtitũ ũcio wa Karura Forest. Kaũndũ kau nĩ kahutia mũno no nĩ tũgagĩka tũtĩrithia kĩroko rũcinĩ karakũhutia nĩkĩ tondũ kũrĩ mĩtĩ ĩraregwo mĩtĩ marenda kũrenga as long as uti wakura hutio rĩ nĩũkũigua ũrĩa ũkwaria Wangari Maathai arũire mĩtĩ ĩno yothe koguo rĩ matiagĩrĩirwo nĩ kũhutia mĩtĩ nĩ make bara cia ngoroba menda marauria mĩtĩ kĩ ngũrie gĩthaka kĩu kĩa Karura nĩ kĩa mũndũ karĩ ko kĩrĩ kĩa mũingĩ nĩ gĩa thirikari na nĩkĩo gĩteithagĩrĩria mũno kĩu gĩtangĩrĩ hau Nairobi kũ ndio ũrĩa kũngĩka gĩthaka kĩu kũrĩ ndũgĩteithagia yaikaria hau kana wega mũno wega atĩa nĩ tũgathiĩ mũthenya ũmwe wone ndigũtindĩrĩra mũno hau gatĩka gĩtindo ndũgatuĩke gĩtindo no nĩ ngagũtwara wone rĩu rĩ yes tukiuge atĩ ũngĩ macio na maingĩ tũgakorwo tũkĩmakinyĩria mathaa mangĩ mwanake ũhoro wa kĩeha mũno hena ũhoro wa kĩeha director yes mwanake wĩrutire ona reke ndĩrenda gũgathoma ũrĩa karĩ nĩ kũrĩa Juja mwanake wa Zitech wĩteithie to be specific nĩ wĩteithie nĩ angũkonete rĩrĩ ngurubu-inĩ ĩngĩ haha ya cukuru anake makĩrĩra na nĩ maũndũ maya makĩrĩa tũrakoretwo tũkĩarĩrĩria ma ona reke thomega statement gaka tũkĩhinga so I think this is the post ya mũndũ ũcio atanaruta muoyo imagine dealing with your own nightmares then somebody messes up with the little hope you have been holding to shame on you lecturer Doreen Mwangi into quotes Zitech University I knew you will screw me up someday you gave me Mercy Resort first year and right now even
after HOD, Yes. Linda acknowledged my TP participation, Yes. of which I have been interacting with her all along Yes. the semester, Yes. because I adhered to the adjustment she had instructed. My apologies to the people, cause I have been faking everything about my lifestyle. I just choose to be nice liar than a crybaby, while my earth was crumbling and swallowing me whole. Yes. I deviated my psychological attention to relationships and my future, and it kept me moving. To begin with, my rent hasn't been paid for. My gas dried up a week ago. Had to sell the cylinder to survive during the exam. To others, I acted like nothing was wrong, being brought na maundu mangĩ maingĩ akĩandĩkĩte hau na mbica ĩkĩrĩ na magigi mũno haha ũguo. Mwanake wĩcurĩtie nyũmba-inĩ, mwanake ũrarĩ na mwĩhoko, andũ ao mararĩ na mwĩhoko. Ona ndĩrona makĩandĩka, mũndũ postete yandĩkĩte, just found out this, it was heartbreaking, kijana ya single mother struggling to finish his campus education, mental health came a dream killer. Rest easy comrade. Nĩ mental health, nĩ tũkarĩrĩria, nĩ tũgũthiĩ na mbere, na ikĩo twĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩ maria maũndũ makĩmagia, matigakire mũno, mũndũ ndagakire, mũndũ nĩ ahingũke tondũ nĩ aroneka mwanake ũcio nĩ ararĩ na thĩna, nĩ athiagĩra mathĩna, anga nĩ gũbĩkia arabĩka. Na by the way, ona ũndũ ũngĩ ndacokire kũrealize na kaũndũ kau nĩ proven. Unaona andũ arĩa aingĩ atĩ makoragwo marĩ ekeneri, nĩ mekaga ũrĩa, nĩo makoragwo na mathĩna ma kĩmeciria na personal. Koguo mũndũ ndagĩtĩkĩre twarĩrie, ona namba itũ nĩ ĩgwĩkĩrwo hau screen-inĩ, nĩ tũkwĩraga kaingĩ matwĩre tũigue, twaranĩrie, twĩrane, nĩ njĩra njigue gũkũ tũthikagia tũtinjanjaga. We listen and we don't judge. Yes, we listen and we don't, and we mean it. And we mean it for real. Yeah. Tutakĩrĩ na ũndũ ũngĩ, tũkũhingĩra show ya mũthenya ũmũthĩ hau. Marĩtwa nĩ Joshua wa Mũturi na ningĩ Tom wa Mwangi. Tũcemanie rũciũ. Wazi.